Muthi ni tugukite nituonete kwari na thina wa ndutu na already urona ni twa treat ndutu umuthi na koguo iyo ima irari part of what we wanted to do tutanambiria maundu macio mage ona tugithia na mbere na gwiciria kana kubanga kana kuhoya ri tukihota be tuke jiga treatment uyu ni hindi aroni ara maguru then acoke akihakwo maguta because that is the process ira tweka tarinyu mwithambagira nyumba nuthu uragete gwaka bafu niki ngwaka gwaka naki makonia nuthu ageragia bora kora we so free riu kugo gwita mai nyumba ugo tumethambaga magaita mai macio nyumba kuma thabuni ni magucagiriria thuya muno ni maigaga thuya thina wa nyumba ndutu ni affectaga party iriku ndutu gutira ndu tangikuria hado hothe kira mahali ere aginya jikariro karanja ugaikaraga na mwenda kana nginya ukaro ni gutheka theka we ndutu ere aga kira mahali so ni mwiri waku nginya matu na maitho no ikuri kisimo yale ya muiretu ona kana tondu those are two different almost similar but riu gakora tu mundu ni aritwo gakora muiretu ucio aritwo nginya kario nginya njira ciake cio ciarie kugatire mundu ru kugatire ni guthirathiraga ona kio kiendeci endete ndo warutire ni kuri kundu icokaga na ni kuri kundu itacokaga but ndutu ciekuo na ndauga tongi Murang'a county is only ati thiki undu ndaga kwario muno tondu kuri andu moyaga undu ina negative way ni gucambia turacambia kana ni story cio andu mameciraga ndega story turakirite turagathondeka but it is reality ndutu ciekuo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira utwana hamwe na ithuĩ o toria twakwirire ni tugakorwo tugiuka thiini wa giikaro giki andu aya ni mumoi magwitaga atia Isaya Nuthu aria wega Isaya Nuthu ni mutungatiri nake ucio tamure nigetha tugeithie we nawe witagwo atia na wangui to he ikaro ndendo okay hana wangui na we niwe mundu waku we niwe muthuri good so much mutungatiri tugeithie thengiũ muno mwirori witu ni kwenda gukugeithia ringi na ritwa ria Mwathani na turacokia ngatho ni tondu wa Ngai ona gutuheka mweke kangi ga guka thiini wa ikaro giki otoria mui ni twari guku ringi na Bwana Karanja na today we are yet here tutire turanoga ni tondu wira ria Mwathani atuhete no nginya tuurute na gitumi kia Ngai guturehe guku ni oi na koguo we are here ni tondu wa wendo wa family no kuna atiri turamanyitirira kuhitukira mahoya maku uteithio waku na still turetikia Ngai ati miturire ya family no kana this couple ni gucenjia kuhitukira we na nie na ora tukunyitanira koguo tunashukuru sana Bwana Karanja. Thank you so much kuma hinde twatiganire na beri ni waturie ni wende tucoke guku nigetha trist kindu kia mbere heno ndwendaga twike umuthi tukire gwika atia muthi ni tugukite ni tuonete kwari na thina wa ndutu na already urona ni twa treat ndutu umuthi na koguo iyo ima irari part of what we wanted to do tutanambiria maundu macio mage ona tugithia na mbere na gwiciria kana kubanga kana kuhoya ri tukihota be tuke jiga treatment tondu ucio ni thina umwe tonire ona ko twacenjia muturire ona njira ingi ugima wa mwiri wina thina guthiro twikite koguo muthi tukugwita ni tondu wa ngendu gitagwo horo wa korora ndutu kumathambia already we have done uyu ni hindi aroni ara maguru then acoke akihakwo maguta because that is the process ira twikaga ona kwina mundu uringi kwina ndu muno maratwira hihi matiri mona ndutu na maitho hihi mundu ngimutariria ndutu niki ndutu iciragwo ni thuya thuya na gutikiru kiugwati muno na kia gituma nginya wage toro gathua kamwe gathua kamwe no gakwaga karokuruma Karanja gwaku gutingigia thayo urigithaga gwathigitha mirengeti no haria kehithe tondu ndu gikona koguo yajagia kauruta kaguo ajagia gathua no ruthu we no ri yatwika ndutu ni turikaga koguo ni ciarana ndiciaranaga na thua go spread iko kihara tari nitaka mucemanio cina koguo ni kindu spreadaga na ihe ni guciana iciaranaga na ihenya muno koguo imwe ingiturikia matubi no iturikie matubi ta 500 kana even more koguo ni kugatire spread ya thua iguru mo ndutu ciumanaga nako okay ndutu ri ni ciacio citagwo maybe na thina na kwaga gukorwa andu ni atheru na musti gukorwa atiriri ona ringi maybe environment ya ndocio maraikara thiini wayo okitanona family ni iri ngui ni iri hagathua haya nguku ni iri thua koguo ni ukoraga thiini wa family ro ringi family haria ikaraga nyumba ya nguku
riko-inĩ riko thĩinĩ kana harĩa makomaga niho nyau ĩkomaga koguo nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ingĩrehe thuya but still thuya nĩ ikoragwo ikĩassociatwo na maũndũ matarĩ mega bana okorwo maũndũ thĩna mũingĩ mũno ruta andũ arĩa ingĩ ũrona rĩrĩ maybe nĩ andũ thĩna okorwo rĩngĩ mĩmiri gũkorwo mĩikarĩre yao ti mĩega gũthera maĩ marahũthĩra koguo maĩ nĩ manini gũkorwo andũ acio maybe ona most of the times methambagĩra nyũmba tondũ maybe maĩ macio ma thabuni tuga nĩ magucagĩrĩria thu okay maĩ ma thabuni gwita nyũmba tarĩu nyũmba wĩthambagĩra nyũmba nuthu ũregete gwaka bafu nĩkĩ Gwaka. ũgwaka nakĩ Makonia. nuthu angĩaragia wĩra akoragwo so free rĩu kuguo gwita maĩ nyũmba ũguo andũ methambaga magaita maĩ macio nyũmba kuma thabuni nĩ magucagĩrĩria thuya mũno nĩ maigaga thuya thĩinĩ wa nyũmba koguo as much as kuma na thuya icio citiumaga na citiũraga but thuya ndendete maĩ matheru koguo korwo nĩ maĩ matheru maitagwo nyũmba rĩ thuya ndendete yendete kĩndũ kĩna thabuni ona kĩrĩa kĩu kĩngĩ ndinawe kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ si affectaga part irĩkũ ndutu nĩ affectaga part irĩkũ ndutu gũtira handũ ũtangĩkũrĩa handũ hothe kira mahali ĩrĩa nginya njikarĩro karanja ũgaikaraga na mwenda kana nginya ũkarora nĩ gũtheka ũratheka we ndutu ĩrĩaga kira mahali so nĩ mwĩrĩ waku nginya matũ na maitho no ikũrĩ na iko ndakwĩra no ũkore nginya kana karĩtwo nginya mũkonyo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ yanarĩa nĩ cinĩiria nĩ kĩndũ gwati mũno nĩ exceptional case irĩkũ wanakora mũndũ arĩtwo nĩ ndutu case imwe yarĩ ya mũirĩtu ona kana tondu those are two different two almost similar but rĩu gakora atĩ mũndũ nĩ arĩtwo gakora mũirĩtu ũcio arĩtwo nginya kario nginya njĩra ciake cio ciarie kuga atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kuga atĩrĩ nĩ gũthirathiraga ona kĩo kĩendeci endete nĩ warutire tugira nĩ kũrĩ thĩinĩ wa community nĩ kũrĩ atumia tuta wĩra nao koguo nĩ ũheaga rĩngĩ atumia terĩ mathiĩ maikaraga mũirĩtu ũcio makĩmwarĩrie nake tondũ ndĩ na nĩ araigua ruo onako kwĩna thoni araigua ruo but mũkamũiga kũndũ private ekota gwĩka atĩa akota rĩgako nĩ gũkĩruta igako nĩ gũtiritwo igati but most stations thĩinĩ wa private nĩ kũrutwo iruta wacoka rĩngĩ agakĩheo maguta ũrĩa arĩhakaga toti dawa ĩngĩ to ĩno dawa ndagĩrĩirwo kũmĩ expose kũndũ guothe kwĩna outlet mostly nĩ tondũ nĩ chemical koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũramĩhũthĩ koguo nĩ case ũgakora atĩ mũirĩtu ũcio nĩ arĩtwo na thutha wa gũtiritwo acokire akĩhikara akĩgĩa mũndũ Tesari history recorded in Muthidi. Mũirĩtu ũcio thaa ici ena mũthuri mũthaka nĩ mũthaka mũno ona ndũngĩtua nĩ arĩtwo na ena twana. That is the past. Koguo case nĩ cenjagia na maũndũ makagarũrũka. Maũndũ magacenjia. There are people andũ makarĩa no gacoka mũndũ ũcio nacoka acenjia lifestyle na mũtũrĩre na area araikaraga nĩ gwacenjia agaikara mũtũrĩre mwega. Kũrĩ andũ nginya matekĩraga iratũ today nĩ marekĩra iratũ. Rĩu na kĩrĩ atĩrĩrĩ treatment yayo ĩkoragwo ĩrĩkũ tondũ ndona process ira wageria andũ hihi mwĩkaga atĩ hĩndĩ mũko mũkĩruta wĩra ũyũ. Okay ndĩra tũraruta wĩra ũyũ rĩ tuhũthagĩra maĩ na nĩ tũrĩ na ndawa tuhũthagĩra tagwo potassium so dawa ĩyo nĩyo mokaga makarindwo na tumarindaga like for 10 to 20 minutes though after kurinda magũrũ macio ri then tucoka tukamahaka kĩndũ gĩtagwo kana concoction tũthondekaga na maguta ma gũkama na dawa ĩtagwo hydrocortisone maguta marĩkũ macio ũrahũthĩra maĩ metagwo Aremis na ndĩrakwĩrire nĩ marahũthĩrwo ũru nĩ andũ marahũthĩra ũru okũringana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũhũthĩre but kũrĩ andũ moĩ bata wamo koguo Aremis tũmĩtukanagia na hydrocortisone cream gĩtũmi gĩa kũhũthĩra maguta na hydrocortisone nĩ maũndũ merĩ number 1 maguta nĩ mahingaga pores iria thuwe ĩhuhagĩria koguo nĩ ya block koguo thuwa ĩyo ndĩkoragwo na time ya gũciarana kana gwĩka atĩa gũtherema number 2 dawa ĩno tũratukania nayo rĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ ũyũ kana mũthuri ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ona kana mũndũ wothe wĩna ndutu gũkorwo atĩ ndarethũa tondũ ndutu nĩ ĩrehaga mũndũ mwĩthũa ũgakora mũndũ nĩ ethũire nginya hau gakĩro na ona mũndũ ũcio rĩtũrĩ ena ndutu rĩngĩ ciara ciothe ithano koguo ndutu rĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo very dangerous gĩkũrĩte ũgakora nĩ cia kũrĩa moko na magũrũ nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩgitĩra mũno andũ ta ũguo nuthu tũrakorwo tũkĩmathambia ndutu rĩ tũrathambia nuthu na mũtumia wake na kana kao kamwe karĩtwo nĩ ndutu megũbatara gwĩka atĩ nĩgetha ndutu cituĩke cia gũthira biũ haya number 1 tũiga ndutu citiendete maĩ mathabuni koguo tũiga matina bafu ya nja methambagĩra thĩinĩ koguo nĩ tũkũmera na nĩ ngwenda kũmera atĩ maĩ marĩa methambaga namo matige gũitaga nyũmba maitage nja nonyita gũkũ nja matirĩ na thĩna kana kũraihu na nja no nyũmba thĩinĩ kũrĩa makomaga na kũrĩa maikaraga na kũrĩa marugagĩra nĩgetha tweliminate nĩ ndutu iria ciĩkuo tweherie maĩ ma thabu make kabafu nja ũcio nĩ ũndũ ũmwe number 2 nĩ ũhoro wa ũtheru wao wakorwo nĩ nyũmba nĩ mahatage gĩko gĩothe kĩ nyũmba
nigetha gutiga korwo kwina kundu ndutu ingika atia ingihitha so maundu macio ni meri gukorwo mai kwaga guita mai nyumba no theru pia watheru wa nanja no theru wa nathi kyo ni atiri ni ona ndumwe uramakia ni atiriri tuona haha we personally we no urakorwo githambia ndutu hihi na wewe mutungatiri na tungatiri giwe ala tuna matukuini maretwo papa mama naki niki gigutumaga we reduce ugu ati nginya no ke guthambia ndutu one ni njui ati marigoga ati Ngai nendete andu aria menyihagia na ni amatugagiria so number one ni ndi mundu mutumia wa nuthu she can be my sister sure brother yakwa no gukora ri nuthu ko muturire ria mariri tigo choose tigo thura mathurire mekore uguo ni gwikora mekorire na maybe depending no ria mahana aya marieri na twa wabio no tiatirire the health condition eri ni mari clinic makorogwo nayo ya meciria so number one ona ni mageretie muno ati ni atheru na ni mena ginya ciana and they still have a family ko andu ni mamajajaga no ria mahana na andu makama neglect but number one aya ni andu mugikora ati ni andu abata ginya thiini wa itura koguo number one nigetha tucenjie miturire yao no ginya twambe tugerie kumonira mangihota ku eliminate ndutu koguo ni ndite mutungatiri apari guko ndi mutungatiri wera gwatokorogama mana Biblia because ohonokio ni uri njira nyingi cia kuga wi muhonoku kuhutia andu na ciiko ciaku no ginya ihutie andu miario yaku ri ni ikaruraga andu wendo uria wonagia andu naguo ri ni wendo ungigarura andu ingi koguo number one ona korwo tia cirika kwa they are part ni ciana cia Ngai this is part of their agenda ira mwathani ahete ndikwenda gukorio ngorio ndaregire guteithia family no niki na ndino hoti acirika aku ni moyo wira uria urutaga acirika kwa ni moyo ona korwo ti othe but half of them ni moyo ni wira ginya ndana thambia mundu wa HIV arakua akariuka because I think from 2008 nimekuwa nikifanya mambo ya community na andu acio mena andu acio rona ni andu vulnerable ko ni kuga atiriri ni wira ni undu korogwo ni umite ngoro-ini yani it's passion for me it's passion riu kiri ni atiriri hi taru thiini wa region ino koretwo wi thiini wayo ri ni taru tigano ngi approximate hi ndutu ciiku kana kwina andu maratura monaga tari story tuheanaga hici story na tingano we ni ucionete na maitho it is reality ndutu ciekuo and this is a part of what we are saying and to guku ndakwira guku ni gukitwo maita mangi ni andu betagwo community health volunteer magathambia ona itari ho na makaja tuma kwa nuthu na koguo ni undu moyi no ni kaundu gacokeraga ni kuri kundu icokaga na ni kuri kundu itacokaga but ndutu ciekuo na ndauga to Murang'a county is only ati thiki undu ndaga kwario muno tondu kuri andu moyaga undu ina negative way ni gucambia turacambia kana ni story cio andu mameciraga ndega story turakirite turagathondeka but it is reality ndutu ciekuo na ti mundu ugaga ciuke na ti mundu watekaga andu no nyende igoka apana ona ti personal request kana wishi ya mundu ni uthina mundu ekoraga thiini waguo otoro ngithi handu hingu ti mundu ugaga hingu no ni kuga atiri andu ani magire kwirwo uria magire guikara ona kuongererwo ugi no menyo wa kumenya uria magire guikara bari atheru horo wa guita mai nyumba ti wega then ni meteithia gukorwo ni turama empower na knowledge ona tukimonagia uria magire gwikari ona ni mena uigiriki gukorwo atiriri ati ni marato ona maritwo magururi andu ani mathia cibarwa meaning mena energy tigani maguru marieteri na rigikana gakari andu aya ni very empower na mahote gukorwo ati ni marakwo follow up tondu gwika follow up nigetha to make sure ati ndutu ni iguthira koguo environment ira maturaga na maikaraga no ginya tumicenjie thank you we nuthurutaga wira uriku agifaro harado taifarwa tairiko ya thumu ya kurima audita mau mutumia wake nake utaga wira uriku kuhura nguo ukuri mbeca ta cigana kuhura nguo akorwo ni hura ringi cia meri ma 50 kana ringi meri kuringana na uria ngai guguteithia mawira maria kuona we uri uheagwo mbeca ta cigana nuthu 250 hicio mbeca icio gwika atia nacio ingagura kindu gia kuria we muture waku no kuria gutiri undu ungi ati rogi gige tondu no tubesa tunini sure niguo mutungatiri andika no tuthomithie nginya mwana tondu mene githiage gakwama no ni mugikara wira gutiri rita ici gutira gutiri muri mureka atari mukuria ki hatiga kaimo ga kuria ngai no kaga ngai no kaga ranjira ciake no urarugira mutumia araruga we ndurega kumurugira asa ndira kuruga thank you so much you see you see this a couple
tukenetie muno ati despite the challenges iria makoretwo mena cio nuthu no mohotete ku maintain wendo wanyu na mutumia waku kana ni ucenjetie Asa. uraigua atia riu ngora yaku ni kenu Nĩ ngenu. Sure ni uhoro wa mamona tugacokia ngatho cia mwanya muno otuguriga ati ona ciebaro rimwe ni cithiraga na taru ni arahura nguo uyu wira wake ni guthii kuruta andu thumu na wira ucio ringi wakorwo so challenging muno na ringi mona goro gya kuria tu na kindu kiu gya kuria tu no ke ukwenda twike nete andu atukugia utakumacenjeria muturire ata ni wega twire mwirorori ati rugano rwa muthuri twire gako tugika utarona uyu ni baba wao ko I think undu wa mbere I think the last time nituete mbica ya nyumba yao ici ndihandirona nginya nyumba uri hana thiini ni maikaraga nyumba no ona ndirarigwo makomaga atia no magikomaga ngai no magikaraga tariru ukomaga atia bari babare be hao ukomaga atia no na toro Eni. we ni ona marima karo amenyerire mutumia nuthu we ni ona marima maria Eni. wa mwira thingi igaga atia ndi mwiraga thingi aria riu ara ithe to gwikira ndoro Nĩ ibati rĩrĩa agirwo nĩ gũcenjia. ni fatiri geka atia Nĩ gaturika. Kurugira nyumba. ni kurugira nyumba so ringicenji ifati ni kwagira Rĩu ndamwĩra ndarona mbia. nuthu uregete gucenji ifati niki kana utubesa Aici bathiri na goro. kaira imambia cigana Arĩkinyĩtie 6. kaba mundu akiambia kirie Ndona mahawa hakuhĩ 3 maya. kuguo no iha gwikira ha kuguo ara ni wikagira ndoro mutungatiri no rira kwagia na mairi ndoro yo yothe ni tondu wa marima maria mehori iguithagio ni mai maria marima mabati tondu mabati ni maratatia mai to wikate mutungatiri so maybe urengihoya mwiroreri witu ri tondu mana tunyitira na mana tuteithia ri one ru tirugano rwa guthondeka uyu ni horo wa ma na ni njui andu ni marona na tiko yugithio ore situation ihana uria mundu agiteithio ni ngai ona kono gucenjia nyumba eno yao ona kono turumu twire twa nyumba at least matucenjie ri ni no njuge undu ucio no korwo wi mwega kanyumba no go kanini kanyumba ro kanini ona kono turumu twire kanini tu ogakome gakuruga na karaga ga gukoma but at least miturire awe cenjie we no wende oguo Ngai uga ri ongienda kiuru. mutumia nuthu ngoro yaku no ekene muno ngia kanyumba kangi kega Na Ngai amũrathime mũno. Thank you Gusira no igwa the challenge iho na murikane ginya baba no turafatara kumusupport so ino ni family irafatara uteithio munene muno kuma na kuri thunia twike ko tukimasupport by the way ona kabafu kau magiakirwo jaithe tokega nigetha at least kumateithiriria nigetha tuone haria tu tondu ni twatwikire arata na andu aya we are so many people turi andu ingi muno twina arata ingi muno na makoro magiturumirira na ni arata itu muno na family tukumanyitira haria tukuhota andu rothe maratwithurira if we can purpose to support this family within a very short period of time tukota gucenjia muturire wao na muturire wa baba wao na maisha matuike maokoro magicenjia na matuike maokoro makigaruruka mutungatiri tuheane namba yaku ni tondu tungira andu magatukinyire kwetukira namba ya mutungatiri tatwe namba yaku mutungatiri okay namba yakwa ni 0721 65 35 58 0721 65 3558 Chitako mutungatiri Kimani angima jetaga Stanley Kimani wa Kariuki na cia kinya ni gukorwo ire safe bata no kwihokeka sure na giko ni urenda kuona mundu mwihokeku it is us sure twaneka maundu maya no nginya tutungate mwathani na miture ya andu etuike ya korwo gicenjia na mundu maune megutuika moko makiga twikare tukiranagiria ni ndi mahea namba yakwa magaikara menayo wa gukinyira mutungatiri Kimani nginyira namba yakwa ya thimu ni 0710 281 552 twikare tukiranagiria tote ko tukimenya tugucenjia muturire uyu na maisha mamatuike makoro makigaruka na mundu mao no megukorwo by the way watura this is not an exceptional case goku no kuo gwiki kwina andu angimena thina guku itura riri aingi muno thina wa thina na he andu ranjira he andu rakorire nginya andu wi nyumba ni ona mathina mathina uraingira nyumba ukarigwo guku ikaraga atia kuhana Kosovo nikuo nguku ikomaga nikuo mburi tondu mburi cia raranja ni ciathie nguku ona citiakirwo ciaria cikaraga niho ciana ikomaga neiba koguo cio nicio rakora cirairito na ndiratitire ndutu by the way wakora cio nicio ndi ndutumo no wakora nginya nyina nake no murie ithe no murie andu acio othe ni andu acio barua
nuko gwakora kwina thina kana na bethe ndikiti kumenya ginya tondu tuko tukigira macinani ginya andu matina irio cia kuria ona gya kuria gutire inyu muraturira tuhe irio na mutuhe irio turabatara irio na mutuhe mabati mutuhe ki turabatara resources icio ciothe tondu kwina andu ingi muno tugubatara na go support macinani it is not here to kundu guku kuingi muno we wendi mwega itikira kwaniria na ithui aiko Ngai no akurathime ugure ibati rimwe ugure meri aiko no hote gutuhe irio tuhote gutwara andu reme na mathina please do so ni atote uko tukihutia mitore andu ingi utara kungioteteka to aya tu aya no gacunje kanini ka andu ingi ara marakwa makigera maundu maritu thiini wa uturo na ni tukugiria na njira yothe tuikare tukigeragia nigetha gutiga ni twako tukihutia mitore itu ya andu na njira njega twagucokiria ngatho mutungatiri Kimani tukiuge horo nigetha turikiririe na hihi waririe erori to ni marakwirorera aya erori itu na arata itu thiini wa Mwathani ngenda kumugeithia na ndimwira wa mbere ni ngenete ni nyue mukoretwo muri kirathimo na uteithio mahoya manyu na uteithio wanyu any type or any kind of support morakorwo mugituhe twina Bwana Karanja. Just we want to assure you that ni safe na ni siko ni kuruta wira uria murenda cirute na ni njugi keno kianyu na kirathimo kia Ngai no giko gikimukinyira koguo undu wothe ugwika ndukaneke ni tondu mutungatiri na Karanja ni makwira ikaga ni tondu one wahutia muturire uyu Ngai nake na njira ciake ucio hoyanaga alikuhega ginya na njira ciake cia hitho na gutiri hindi mukaga koguo Ngai aromutanahira aromuhe wendo aromuhe kwararama aromuhe kuongerereka ikiro-ini cianyu ciothe ri wega wa Ngai oromuigana na mutikanage ni uria iria mwana heana na mutikanage ni tondu wa kuhe andu taya na kurugama andu taya thi marabatara gia kuria marabatara nginya nguo na nguo ngiona no heane any support you wish ako wina nguo gwaku igwa ni nyingi na no he mutumio wa nuthu na ni muiretu ni muhiki munini muno still no korwo wi wa kirathimo so ni gwenda kumucokeria ngatho na ndimwire uteithio wothe mugutuhe na mugututumira ni tukuhuthira uria wagiriire ni tondu wa kugocithia na guteithia ritwa ria Ngai koguo Ngai aromurathima na family cianyu mawira manyu Ngai aromuonekanira njira cia Ngai aromurathima mwaramirio mihaka muthereme muthege na gukuirekagie ciana ibeirekagie kwanyu. Thank you so much mutungatiri ithure tugika uria tweka muthe ni kwamba kumathambia ndutu nigetha maikare mari atheru na twina shopping haria kahari mirehe twina shopping hau uguo negereria mutungatiri kahari ndenda kuoneka TV ni ndiu ni kimutungatiri ndari agia mundu matigecirie no hoyaga indo One uguo at least for today na undu mutukwenda gukwira nuthu ni tugo support we are going to support you tukukunyitirira niguo wi sawa ni tukunyitirira nuthu haria tukota mutungatiri a shopping kau ni kao ni makamukire nuthu nyitarira yo number 2 tuna shopping ya fafa wao na yo ingine shopping ya fafa wao maitu eko maitu fafa itu ni okio nakio haha ukahanda gikemwe nyitiro nake ni okio haha aikare ro hari ni uguo ukatu hadi namuona kahora Jeni. Utumia ni okire. Dai no horo tiga nake. Ha riu awa nitaga ndiye kwirire ni ngoka na wanjira uhoyaga Ngai ateme muraika okia gukore negere araika matonye marehona kihingo kiria taru rejuo uratonya na kihingo kiria ri kiria ukitera kanyitete ri arika mukabe arika muka muturi kiu ni kirathimo kia Ngai niguo na kirathimo kia Ngai gitima uthwa kiao amen uguo ma kuhoyaga njuwe Ngai ni ajaragiria na ni ahingagiria amen riu ni ngukionaga kiruru kia nyuwe kijo mukoro uria mojo mukire ndi we umuthi ni ukumenyete ni tuguka hoete muno rucine ndokira ni hoyaga nginya utuku na ndi toro na roho waku waiguithika wona kiruru gitu tugiuka uguo niguo nyanaga munyitithie riu kanyamu gaka guka ri takanyite uguo karatathi gaka ri kena kamutu kamugate indo nyingi cie hau ni gucira undu ria ndakwira ni tungaine gututeithia ndukanararire na Ngai akohe matuko maingi na na to ni wendete Ngai ri ni ndahoya Ngai akohe ugima na akohe matuko maingi na korwo ndurona
nigetha wone ruciaro rwaku rwa mbere nginya rwa kana na Ngai akuhererie mĩrimũ nĩguo na nĩ ndakena mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia ũrĩa Ngai egũtũteithia gwĩka kũhĩtũkĩra arata aitũ no tũgwĩka na na inyuĩ mũtũmaga mũgatũmĩka rĩ nĩ inyuĩ araika Ngai na mũtigarũranagia mwakinya nake Ngai akona nĩ mwaigua kĩrĩko gĩake onake agakĩrĩria kũmwĩkĩra hinya na mũgathiĩ na mbere gũtungatĩra ciũmbe ciake rathimwo mũno. Thank you. Asante sana ngwĩcia mũtungati nĩwona twĩna wĩra twĩnaguo tũbatiĩ kũruta na nĩ tũkũruta na tũkũma support harĩa tũngĩhota kana atĩa nuthu nigetha maũndũ matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na mothe matuĩke ma gũkinyanĩra na baba wao nĩ twamuona nake no igua nĩ mũthuri ũrahoya Ngai mũno na Ngai akahota gũcokia baba witũ Ngai akũige matukũ maingĩ nigetha tũkuonage na ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka nawe no egwĩka tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũsupport mawĩra mothe tũrutaga nĩ tondũ tũtũteithagia na gũkũ nĩkuo tũkampĩte nĩgetha tũtikire nĩ twamacenjeria mũtũrĩre Ngai agũtũteithia mũndũ oro wothe wĩ hau ndamũthaitha let's do something for this family tumacenjie kũhĩtũkĩra mũtungatĩri Kĩmani tumacenjie nĩgetha tũtigire family nĩ yatuĩka ya gũcenjia maica mao na nĩ tũkahota gũkorwo hihi tũgĩkenerera Ngai na twĩre Ngai nĩ wega nĩgetha maũndũ mothe by the way couple ĩno mũtungatĩri nĩ ĩrutĩte andũ aingĩ mũno horo wa wendo nuthu andũ makenetio mũno nĩwe nuthu nĩ ũrĩ weka ũhiki Asa. no wenda gwĩka ũhiki Wakweruhia. ũthiaga kanitha ĩrĩkũ Kĩũgũ kĩa Gatune kanitha Gatune kanitha ĩtagwo atĩa Independent by the way nĩ megwĩka ũhiki aya nĩ mũgwĩka ũhiki rĩu we no wende gwĩka ũhiki ruta no wende gwĩka ũhiki ũkĩenda kwerũhia nĩkĩ okay ndũkĩenda gwĩka nĩkĩ twĩre nĩkĩ gĩtũma ũrege gwĩka ũhiki ndwendete ũhiki we waigire kamabebe-inĩ gakũiganu we no wende mwĩke ũhiki eni koguo nĩ ũkũmũiguithia ta mwĩre ta mwarĩrie ũmwĩre ũndũ no twĩke ũhiki werũhie ũhiki ũheo marũa atuĩke waku matũ na hĩa eni thank you hau nĩ hega mũtungatĩri nĩ ũkũmwarĩria ũikare ũkĩmwaragĩria ũmwĩre no mwende mwĩke ũhiki mũthiĩ kanitha-inĩ na ũhiki ũcio ũtuĩke wa gwĩka atĩ na mũtungatĩri haha no arũgamĩrĩre ũhiki hau ti hega thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na wega tigwo na wega itirĩgia andũ makonana nĩ Njĩtongo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ handũ-inĩ ha Charles Kahari Ngai akũrathime na gwĩke wega asante sana